Raini ndaihu iria irerĩgĩrĩirwo mabengi-inĩ gũgĩkinya mũthia wa ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo rĩa gũcokia noti ngũrũ cia 1000 itigana kuonekana. Na gũkũ ihinda rĩrĩ rĩgĩkinya mũthia, Akenya arĩa mahũraga biacara mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marateta makiuga nĩ marahĩngĩcĩka nĩ ũndũ wa noti ici kũhanana na cia mabũrũri mangĩ. Amwe marauga nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya kũhenio rĩrĩa maracokerio mbeca iria irĩ na ũritũ ũtiganĩte no rangi wa mbeca ici kuma mabũrũri maya ikahanana. Mfano umechukua shilingi 200,000 umpatie akupatie ndogo ndogo, wanachukua na kuchanganyia pesa ya Tanzania ndani. Tumeshindwa kabisa hii hera kutofautisha. Kama shilingi 50 na 10,000 ya Tanzania zinaoana. Ukipewa shilingi 50 na 1,000 na 10,000 ya Tanzania zinafanana. Na ona gũtuĩka Akenya aingĩ nĩ maiganĩire na makahingia ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo rĩa gũcokia mbeca ici, kũrĩ na angĩ mathiĩte na mbere na mũtugo wa Akenya wa kũũria thirikari yongerere ihinda rĩrĩ. Customer ararĩ wakwa kuma tene na rĩu arehe noti ĩno ngũrũ nĩ ndĩramĩrega, rĩu mũndũ ũcio agathiĩ arakarĩte. Tũngĩhoya thirikari kana no ĩtuongerere kahinda kangĩ kanini. Onakorwo nĩ mweri ũmwe tu kana ciumia igĩrĩ na magĩtĩkĩre twagĩtwara magacioya. Kahinda ka mĩeri ĩtatũ ĩrarĩ hau mbere nĩ acio anene, mbeca cia corruption icio nĩ macitwara manyũmba-inĩ, nĩ macitwara makari-inĩ, nĩ macitwara kũnene kũnene, no ithuĩ thaa ici rĩ irathugũka haha thoko-inĩ. Onjoria matiganĩte matigire kwamũkĩra mbeca ici kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩguo kwĩhe ihinda rĩa gũtheria mathabu mao mbere ya tarĩki 30 mweri wa 9 gũkinya. Gavana wa bengi nene ya Kenya Patrick Njoroge nĩ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri kiumia gĩkĩ ĩgiĩ mbeca iria marahotire kwamũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa maraheanĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.